Miss wa mama Dandy with Scum Studio NK DJ D-Hunk. Yeah, you know what it is. The explicit DJ D-Hunk. Nadina wa diria tera Davito kihara na reka toina rumwe kweri gutiri udutura. Right. Ajekerire na magaro keragia gotho magare momeseti wa domagira na bisati sirora. Na vira ne wakene mire keragia koruta gare mohoya ngai adeithie kiundu giki kinyume. Karaoke wa Comfort Comes. Ore kwa baba. You are in the mix with DJ D-Hunk, the explicit. Back to back. Cheke katarina nera tandokere tikare mo. De daire kuikeronia keretie sio de karema. Kwikate gara na otheru aroro nero nene. Badatweke tamurigo odito heira kasua. Na vira ne wakene mire keragia koruta ngare mohoya ngai adeithie kiundu giki kinyume. Washira wa Maguna Hotel Notras with the Moranga DJ D-Hunk. Yeah, he's the one mama want you. Adane kedo kiagoro na kiadora guthigirio kana waya sediti marire konyitana ne mwaki. Ne wathikithiria ngaro yakwa kendigĩra thĩna thiaga ngĩarageria ta mũndũ wahũgũire. Ona wĩra nĩ wakĩnemire keragia kũruta ngare mohoya ngai adeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume. Gari Mosebe wa Global Events ũraigua atĩa? Siragia korakaina mamure ukaihora kĩgĩmbĩ karie gatere mwerekera kekora thara-inĩ thĩiniĩ. Hihi ũyũ nĩ mũnyaka kana ngũĩta mũtino kwĩ maũndũ ndĩciragia kona ta ndakĩrogirwo. Ona wĩra nĩ wakĩnemire keragia kũruta ngare mohoya ngai adeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume. Arema wa Expedition Safaris Oradora Nganyukire. From the motherland, Kenya to the streets. This is DJ D-Hunk, the explicit. Dada nere madagune okokaga no koba oyo bito no pokire no gegetie maireria. Kumaha dero kwanyu gesagiga kore asiaria negwa ndeke mamenyithire ne wagura ndirie hama. Na wĩra nĩ wakĩnemire keragia kũruta ngare mohoya ngai adeithie Jokes aside, it's now time for some serious African music. It's DJ D-Hunk, the explicit. Shikomora matimo shingaro torai wandiara reiro bibina
number 2. Arume, kai mwenda gatia. Arume, nikike mwenda. Arume, kai mwenda gake. Arume, angikoro ndio dhoko. It's DJ D-Hunk. Life in the mix. Life in the mix. Life in the mix. Etione avanzaru, nikaire tugodera. Korugane moru, dionage tandaine. Wakinyane kanisa, ne mama kanisa. Aringa gandara, makuye gataruka. Ngarugamie famere nandera iwara teiro kuina shiananya. Arume, kai mwenda gatia. Arume, nikike mwenda. Arume, kai mwenda gake. Arume, angikoro ndio dhoko. Inone bahati baya kanane kurogo. Leuka nyambuga itoga toire madare. Arume, kai mwenda gatia. Arume, nikike mwenda. Arume, kai mwenda gake. Arume, angikoro. Na vena DJ D-Hunk. na vena querero goira podie sukuru magoro are udage ake tuwa oiruni are udage ake tuwa oiruni ili ambonywa mushuba DJ mushuba D-Hunk. toreke tu mero The explicit DJ D-Hunk. Yasiariro na vena querero goira podie sukuru magoro are udage ake tuwa oiruni are udage ake tuwa oiruni ili ambonywa mushuba toreke tu mero ke nimete kora yumono tateri wa kyoro nimete kora yumono tateri wa kyoro. Adorago kamena noka audia nuriandare na vena tataga kinya tuona nurianda koira gia koro nurianda kuikia nurianda koira gia koro nurianda kuikia wanangiria kanyama tureke tu kamero kanyimete kora yumono tateri wa kyoro nyimete kora yumono tateri wa kyoro waina tubulo Oreo bashosho kigumo Oreo bashuma Yaga ruito dena Elena Odungaga tamasha na tego tiki Nekaga Beudio kugate Mane ureonera Beudio kugate Mane ureonera Onaginywa mushufa Doreke tu omero ke Nyimete kora yumono tateri wa kyoro Nyimete kora yumono tateri wa kyoro Saimo achiwa Ine ya jiji wa Chamscom Rute yubira brother Ne madina ne moru No menida ya moto Akono tate sira ya No vega waka ini atenda lido me atoi No vega waka ini atenda lido me atoi Onangire akanyama
kanyama tureke tu kameruke nyimete kuraihu muno ta tĩri wa kĩoro nyimete kuraihu muno ta tĩri wa kĩoro waka waka ũrĩa mũmbata wenderie spia cia rori ũjũragia kĩmũndũ ona tũtirĩ rũruka ona tũtirĩ arũrĩra korwo nĩwe worio waigandũre na thĩna korwo nĩwe worio waigandũre na thĩna ona ngĩnyua mũcuba tũreke tu ũmerũke nyimĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyimĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro ofa mwama avocado Hey, the Cardi. Basiario na thina wekerero kuria pa uthie cukuru maguru nare undage ake turaigua uru niki nare undage ake turaigua uru niki ona ngiria kanyama tureke tu kameruke nyimĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyimĩte kũraihu You are in the mix with DJ D-Hawk, the X-Nation. Watone mũrimũ mũru ũtarĩ ndawa ũtũmaga kwaga karĩra takana yene ngwendete kĩomati kũyugithia we no wenjetagĩrĩra tũkahikania tũkĩhe wĩra ikaragie gwaku tũrugagĩre na tũciarĩre twana tũkĩhe wĩra ikaragie gwaku tũrugagĩre na tũciarĩre twana Majua Glamour Property No Radio Meloda Menderia Kĩomatu Tikasiĩgwatio atĩ we ndũrĩ mbeca gĩkũyũgire gũtirĩ mũnini mũkĩa wendo wakwa ngwĩre ndũrabatara mbeca mũcara ũrĩa ndĩrenda niĩ no ngoro yaku ndũkĩhe wĩra ikaragie gwaku tũrugagĩre na tũciarĩre twana ndũkĩhe wĩra ikaragie gwaku tũrugagĩre na tũciarĩre twana Joy wa Masharia BK wa Msonde arĩ mũndũ wa wĩra Winnie Mamalioni na Kenya acerete tige gũkwĩingĩrĩria ngũikĩrie moko ronde corania ndethikĩrĩria wega ngeyũmbia harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra ndũkĩhe wĩra ikaragie gwaku tũrugagĩre na tũciarĩre twana ndũkĩhe wĩra ikaragie gwaku tũrugagĩre na tũciarĩre twana DJ D-Hawk. Kanaro tairo tocio wendo witũ nawe tũikaire nyũmba mũtũrĩre ũcio kĩwĩnja tũgĩthakana twana twitũ tũkenete tũmaica twega ndagurumũka ngarwara ndũkĩhe wĩra ikaragie gwaku tũrugagĩre na tũciarĩre twana ndũkĩhe wĩra ikaragie gwaku tũrugagĩre na tũciarĩre twana Anita One Queen Toria Mbere Smata Choroge kana ena wĩra DJ D-Hawk. In the mix Kahida hoya thikĩrĩri hoya rĩakwa no nyende gwaka mũciĩ wakwa ndĩ mũnini nawe mwendwa ngoro nĩ ihinda ũneagĩra nyũmborĩra rĩu ũrĩa gatarũ mũhiko ndũkĩhe wĩra ikaragie gwaku tũrugagĩre twana
Nibonyinete tuinge ngimwirore ndanateo na gwikanio mane wendo no muthinde na uira ndironire kairetu kaora rina tigwetu ametugo yako ni mega na wendo ni machua ukayera tande muoni ona ndo itonde mwere gakandiko kairetu kare ndirenda kuhikia ukayera tande muoni ona ndo itonde mwere atuyo niwe watuika verified wakwa Kinyetano, kesire dikenda lenge na katitwa nengo tueka hitimani ya wendo Nolire nonire gaka, vendora sokire wothe Dire iwa nengo holera, ne manga idaretha Ukayera tande muoni, onando itonde mwere Gakande koka ile tukare, nire na kuhikia Ukayera tande muoni, onando itonde mwere Atuyo niwe watueka, verified wakoa Maina tukus, mwede wa shuma Egaka, kama verified Kama verified Nikure marina oira, oyanda na inyoge sande Ngisaria wendone wama, na nikire naona Kinyana maguru meri, gitikariro kanete Kumo muthenewe akwa, kwinimbi machini Ukayera tande muoni, onando itonde mwere Gakande koka ile tukare, ndirenda kuhikia Ukayera tande muoni, onando itonde mwere Atuyo niwe watuika, verified wakwa Andro, wa Simplex Kiserian Salimia John wa Precious Gadgets Kitekela Nakuna wanake wako, kairetu wanake wothe Na ninge maothe makwa, wikenagire nimo Nduraga nimenyereire, ndikanage hinya wakwa Onjetereire nikagea, mpamaneti wakwa Ukanyera tande muoni, onando itonde mwere Gakande koka ile tukare, ndirenda kuhikia Ukanyera tande muoni, onando itonde mwere Atuyo niwe watuika, verified wakwa Ngendo igere ya mothio tuko na muthie muthenya Ngendo igere ya mothio tuko na muthie muthenya Ngendo igere ngorani anatathi na igoro Maigerere kabiro kana wikiengeji wega Ungioya mithenya mingi utoi nduma ni ugwati Ingenda kuigua ngoro yakwa no ithuke ringi Niturumio tuko turia twetuagara tama Ngombo cia ngoma itu iria cinyenjagira mariku Tugucokagio no tukutanare ngororo Ukiondoka wekera ngoro-ini Kano gatua matua maku mwisho kona ni orimo Uimaga kumereria ndonare wa moke Ore moka igwa wa mundi onare ore wewika Ingenda kuigwa ngoro yakwa no ethuke ringi Niturumio tuko turia twetuagara tama Ngombo cia ngoma itu iria cinyenjagira mariku No tugucokagio no tukutanare ngororo Urage wa Modern Furniture Pacific Nyendaria gita
Tumaga nawe ngoro-inĩ na ndarĩakwĩra atũire arũgamĩte nawe ona ndũmũĩ wega na no kũrĩ moragia ũngĩgwatia mambie mũcango ingĩenda kũigua ngoro yakwa no ĩthũke rĩngĩ nĩ tũrumio ũtukũ tũrĩa twĩtuaga rakama ngombo cia ngoma itũire cinyenjagĩra mariku otukũcokagio no tukũtanare ngororo Lydia Kamau ũrĩa USA mendagerie ndonyo moragia kũrĩa kũraigwo mbũmateithie kũmiuga mainũka marare makĩũma mbaru na mĩtheko ingĩenda kũigua ngoro yakwa no ĩthũke rĩngĩ nĩ tũrumio ũtukũ tũrĩa twĩtuaga ratama ngombo cia ngoma itũire cinyenjagĩra mariku From the motherland, Kenya to the streets, it's DJ D-Hunk. Life in the mix. Life in the mix. Iria twena we baby ndiranyotoka ikorio kwendana niĩ nĩndakwendire ikorio kwendana niĩ ndigagũtiga Mwakokega kĩire baby andũ athaka hatarĩ ũngĩ ũngĩgaria igũra ngoro yaku rĩu nyingĩre ngũre gĩkeno thĩna ũtarĩ wa cama ngũre gĩkeno thĩna ũtarĩ wa cama rĩrĩa twĩna we sweet ndirakũigania rĩrĩa twĩna we baby ndiranyotoka ĩkorĩa ũkwendana niĩ nĩndakwendire ikorio kwendana niĩ ndigagũtiga mwendwa niwe ũigai Jasper director geithanĩria makomboki Vita wa Visport mũciĩ wa Thika kablo Aratamarĩe citũ kana maikare ona tũmenwo na mage gũtwarĩria nĩmamenyage wega ndigagũtiga maitho-inĩ makwa we na nowe monire maitho-inĩ makwa we na nowe monire rĩrĩa twĩna we sweet ndirakũigania rĩrĩa twĩna we baby ndiranyotoka ikorio kwendana niĩ nĩndakwendire ikorio kwendana niĩ ndigagũtiga Amani wa Jira Wano Class Hotel na Magunado Supermarket geithanĩria Mũrang'a na Kĩrĩnyaga Bendi ĩrĩa matwo na switi na Mũnyangano Kinyangarigwo manĩke twamekire na tũrĩ agima baby tũtikĩongaga tukuanaga ta ciũra gũkiuraga
kuanaga ta ciora gukiuraga iria twĩnawe switi ndirakũigania iria twĩnawe baby ndiranyotoka ĩkorĩa ũkwenda naniĩ nĩndakwendire ĩkorĩa ũkwenda naniĩ ndigagũtiga wenda kũgũra buroti njega ĩ hakuhĩ na taũni ĩ mĩgũnda ĩtarĩ cira cerera mawega kambanĩri DJ D-Hunk, the explicit. Entiendo que oro, tagoso que siria sikona ingena wendo. Bakiria riri arata, makuana na mondo mata ramenyerete. Na makeria muno, riria megukure ciuria cia wendo wakwire. Na hindi oria mwe, na kiakirete auna nduri undungika. Neundera rigo, wirarata kwate ane twatiganire. Matige kunjoria, kaesiti wakuweko riria manyona. Tandareria wega, umaiguithete anie matigage ciuria. Ige guconoka, ndaremo gucokia ciuria na ngoro ihorere. Iguada nyomo nindagweciria uria wanjikirienza ukegera mami wanyu munyumagarie coco wanyu arega yoikire mamwaire agikira tafuku mukinjugereria mukinyingatana ciana thingeyethere riu nderarigwo ngwirarata kwate ane twatiganire matige kunjoria kae switi wakuweko riria manyona. Tandareria wega, umaiguithete anie matigage ciuria. Nige guconoka, ndaremwo gucokia ciuria na ngoro ihorere. Mheshimiwa Spika wa Iracho, Keiganiria Nyandarua na Jororoko. Kiongo, ukiendarera ndereva ili kuinuka vile wanyuire roni ruothe ugicenja na ngari na nikaya ukinjonorithia kuria arata kwa matũire mathekagĩrĩra ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ ndĩrenda mamenye wega tũtire hamwe rĩu ndĩrarigwo kuria arata kwate nĩ twatiganire matige kũnjũria kae switi wakuweko riria manyona. Tandareria wega, umaiguithete anie matigage ciuria. Nige guconoka, ndaremwo gucokia ciuria na ngoro ihorere. Peter wa West yenderia mutu wa ngima Wayatu Plus Premium. Jokes aside, it's now time for some serious African music. Beat to beat, back to back to back. Sipo iria ndonaga, toma barao toinge wewanyonagia. Takuhorera thimo, ukanjira ndagikemwe ni kuhorera. Mutino yaingira, iguaga tumitheko tukinyororire. Wainuka ukanjira, thimo e flight mode na ndihorire. Rĩu ndĩrarigwo wirarata kwate ane twatiganire matige kũnjũria kae switi wakuweko riria manyona. Tandareria wega, umaiguithete anie matigage ciuria. Nige guconoka, ndaremwo gucokia ciuria na ngoro ihorere. Maina wa Baraka Fertilizer, uza
fertilizer sana Nani magutire undo ingehota gwika tondo negwathire uguo Ngai agĩtundorera kĩrĩa kĩaraga maĩ ngĩgwa hanoru ũrĩa wanyendire akĩoya mbũri na kĩanda kamũkwa kayoĩ ngakuonekanĩre tondũ itua rĩrĩa watuire nĩ kwĩendera Ĩgũkĩrarigwo kwĩrarata kwake nĩ tũtiganire Ayesindi makueku rĩrĩa wanyana Andarĩriona Kumaikuina tena Karuaheirwo nĩ Jehova gakũrĩaga ngima na gĩtheri nayo kĩndaĩbati ũgĩgatua karagia ndeto ũĩ na irio toĩ nayo kĩndaĩbati ũgĩgatua karagia ndeto ũĩ na irio toĩ kau kanua kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano Jerry Waruti gũkanĩria ũyũ mawoĩ mwarĩrie tu atumie ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire nahoya kĩnua igũrũ ciheane Kenwa papa no tagathuku Waga gũtumia gũgũtuma na mũcove Kenwa papa no tagathuku Waga gũtumia gũgũtuma na mũcove Kau kanua Waga gũcenjia gũgatuma na cindano Kau kanua Waga gũcenjia gũgatuma na cindano Walili image Oyo gotuma na sidano DJ D-Hunk, the explicit. Hende kwale na maina tuburosi Ajimi wawajiro tekeneye Moike yokana ke gaibia Jimmy Jimmy agekinya wake daragerio Moike yokana ke gaibia Jimmy Jimmy agekinya wake daragerio Kau kanua Waga gũcenjia gũgatuma na cindano Kau kanua Waga gũcenjia gũgatuma na cindano You are in the mix with DJ D-Hunk, the explicit. Kule msafi cleaners Daidia na cindano Wadigithanirie na maĩtia Ũmwĩrĩte twĩ ndũgũ na warobu twĩtanaga wa matha Waga gũtumia gũgũtuma na cindano Na warobu twĩtanaga wa matha Waga gũtumia gũgũtuma na cindano Kau kanua Waga gũcenjia gũgatuma Nginyareka ndaikire ngwakudu nesitanga maithori rumi tare na gĩtũmi bare tare na gĩtũmi zoi na ikio kĩingĩhia nyonaga ta warogirwo no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwakuo na maitũ angĩgathaitha gũkũ niĩ ndigacoka no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwakuo no ngĩkoha kĩremba gũkũ niĩ ndigacoka This is DJ D-Hunk, the explicit. Beat to beat, back to back. Umaga nyumba furaite kĩroko gathiĩ wĩra rithondere ũgũkuona na thimũ ciakwa kahoria ũgacoka rĩngĩ Sunday no gokore mũrĩu kagiro ngũrio tũireko ũkaruta mũrera no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume
nyume gukogwa kuona maitho ngigathaitha guku nie ndigacoka ndoriria ngigua ndanoga nyume gukogwa kuona ngikoha kiremba guku nie ndigacoka maina watu bros geithia muturi wa Amco Properties Limited ndio kiuma nyomba kiroko mucio rendo ciana igere na ndotigeirio cia kurio kiino kore mureu no kinunga gachoma na ndore thoni cia kanua ni ukugo kunyithio mbake no riria ngigwa ndandoga nyume gukogwa kuona maitho ngigathaitha guku ndie ndigacoka no riria ngigwa ndandoga nyume gukogwa kuona ngikoha kiremba guku ndie ndigacoka Take mobile sphere. You are in the mix with DJ D-Hunk, the explicit. Kae ngombe yangu kamoe ndaga kumo mahuti na wainde ngoge kinyano elendo elutairia onere ngire ndi gotire kinde ngiumbio rathie koutia mukamo egakora rwati no rĩrĩa ngigwa ndanoga nyume gukogwa kuona maitho ngigathaitha guku ndie ndigacoka no rĩrĩa ngigwa ndanoga nyume gukogwa kuona ngikoha kiremba guku ndie ndigacoka ucio John wa Jeni Francis Warren Wareke mawenda nĩ ũrirũ angĩkorwo nĩ niĩ ceko yarugwo nĩ iĩ nĩ ũndũ waku bĩbi wagĩte mĩtugo nginya ũkanjagĩra waka nandĩka mathabu maku ndĩrona nĩ ũrimũ nandĩka mathabu maku ndĩrona nĩ ũrimũ wenda nĩ mathabu bĩbi wenda nĩ mathabu nandĩka mathabu maku ndĩrona nĩ ũrimũ wenda nĩ mathabu bĩbi wenda nĩ mathabu nandĩka mathabu maku nyonaga nĩ ũrimũ mũthaka mũno kĩono nĩ arũme wĩ bara ũkinyaga mĩkainaina ma nĩ kũrũgara na mĩtugo ya kwĩana ta ya mũcukani nĩ mũnyaka korwo maitũ gwaugaga nĩ arĩ mwana nĩ mũnyaka korwo maitũ gwaugaga nĩ arĩ mwana wenda nĩ mathabu bĩbi wenda nĩ mathabu nandĩka mathabu maku ndĩrona nĩ ũrimũ wenda nĩ mathabu bĩbi wenda nĩ mathabu nandĩka mathabu maku nyonaga nĩ ũrimũ Maina Iramu Geithĩria Kaguta Dexter Keriga mũkũyũ ngwĩre tũkanyue mũhehu kũnyuaga twaranyua kwema nĩ gũkoroka wetagia njohi mĩthemba ta ikũmi kĩrabu getia gũkoneta ĩte ũgetia kĩũngũyũ getia gũkoneta ĩte ũgetia kĩũngũyũ wenda nĩ mathabu bĩbi wenda nĩ mathabu nandĩka mathabu maku ndĩrona nĩ ũrimũ wenda nĩ mathabu bĩbi wenda nĩ mathabu nandĩka mathabu maku nyonaga nĩ ũrimũ Magiri salimia jeshi ya pipeline sana Metuga ya kukairetu ona ngĩkĩrio ngũrwe endelea kwĩna ng'aragu ngwĩre maitingĩrĩa ĩra gũkorire andũ ũrĩ na gathe akũrũgũkĩra thoguo na ndũgĩconoka akũrũgũkĩra thoguo na ndũgĩconoka wenda nĩ mathabu bĩbi wenda nĩ mathabu nandĩka mathabu maku ndĩrona nĩ ũrimũ wenda nĩ mathabu bĩbi wenda nĩ mathabu nandĩka mathabu maku nyonaga nĩ ũrimũ Saiko wa Jiwas Gĩteria gĩtawaro ngai Karabati Kĩndĩna kĩrĩa ingĩgũthukĩra wangape njuge Ngai we ũrĩ mwega wanaigĩrwo mĩtego nĩguo thire nduĩte kũgwo kanyitĩrĩra Ngai
Anaigĩrwo mĩtego nĩguo thire twĩte kũgũka nyitĩrĩra ngari tũkaire nawe Ngai ũkanjigua itarĩ hinya ũgatuĩka hinya wakwa ĩrĩ nĩ igongona ngĩcokia ngatho reke ndahage magĩko maku Ngai. It's DJ D-Hunk, the explicit. Ĩgiritĩtie harĩ we Ngai owe warĩ na Hagai werũ-inĩ owe warĩ na Danieli irima-inĩ owe mũtemi wa ndĩra iria-inĩ owe warĩ na Danieli irima-inĩ owe mũtemi wa ndĩra iria-inĩ ũkaire nawe Ngai ũkanjigua itarĩ hinya ũgatuĩka hinya wakwa ĩrĩ nĩ igongona ngĩcokia ngatho reke ndahage magĩko maku Ngai. Rĩrĩa thiũrũrũkĩrio nĩ mathĩna nĩ ũkitagĩra ũkamenyerera nĩ ũndũ wagĩrĩra kũrĩ thũ ciakwa nĩ kũmenyete Ngai wĩ kĩhoti nĩ ũndũ wagĩrĩra kũrĩ thũ ciakwa nĩ kũmenyete Ngai ũrĩ kĩhoti ũkaire nawe Ngai ũkanjigua itarĩ hinya ũgatuĩka hinya wakwa ĩrĩ nĩ igongona ngĩcokia ngatho reke ndahage magĩko maku Ngai. Andũ makiuga atĩ nĩ manakũigua wa ng'ombe to kũigua niĩ nĩ nguonete andũ makiuga atĩ we nĩ wekire ũmũthĩ ũyũ nguga nĩ ũnjĩkĩire andũ makiuga atĩ we nĩ wekire ũmũthĩ ũyũ nguga nĩ ũnjĩkĩire ũkaire nawe Ngai ũkanjigua itarĩ hinya ũgatuĩka hinya Ũcio mũini wa gatende ngĩcokia ngatho wakire reke ndahage magĩko maku ũkaire nawe Ngai ũkanjigua itarĩ hinya ũgatuĩka hinya Kũringe kwandĩkĩre ciugo otaire cia Suleimani tondũ tũmaũndũ tũingĩ twega we nĩwe ũnyonetie Kũringe kwandĩkĩre ciugo otaire cia Suleimani tondũ tũmaũndũ tũingĩ twega we nĩwe ũnyonetie O kahora o kahora na kahenya kanini O kahora o kahora Dani Mwangi Kurusho Tools Services Ndoiraga munene wa madoras. You are in the mix with DJ D-Hunk, the explicit. Keithiciga moni endia ciũrĩ nĩwe ũbundithĩtie tondũ ndarinda kũgeithagia ngakũtha na magego Keithiciga moni endia ciũrĩ nĩwe ũbundithĩtie tondũ ndarinda kũgeithagia ngakũtha na magego O kahora o kahora na kahenya kanini O kahora o kahora Wamas, my director Ndoiraga Elias Wapikash Emani endare takatuni tondũ romance ndiroĩ nĩ rwenda gũtwaraga ihenya rĩrĩa rĩa Kipchoge Emani endare takatuni tondũ romance ndiroĩ nĩ rwenda gũtwaraga ihenya rĩrĩa rĩa Kipchoge O kahora o kahora na kahenya kanini O kahora o kahora Julius wa Gatanga Igua Professor Ndi Moha Tukimenyana na wendari bengi yakwa ndiarĩ kĩndũ ũkĩnyonia kwĩigagĩra kĩanio tukũ nĩgĩũkaga Tukimenyana na wendari bengi yakwa ndiarĩ kĩndũ ũkĩnyonia kwĩigagĩra kĩanio tukũ nĩgĩũkaga
o kahora o kahora na kaenya kanini o kahora o kahora. Tomatore na tena kafadore chare na kendire taiwa modokuete Kegio kioro muthenya ndatwikire megire rio kafadore chare modo kwa nyitana kaina kiugo Wachake ni darega kodagero tamwana wachake ni darega kodagero rochake Kethirimo kona maria danagererio no takoro githiongerwa Kwegererio kehiko ake makioyaga na ithero gikoine nukana gereke muteithano tetema Wachake ni darega kodagero tamwana wachake ni darega kodagero rochake DJ D-Hunk. Deriro nishokare go gakwire wega wako maitwa kejera denyiti arume mare agatete Geriro nyakeororia detwete atenyete mume geikanerio tamufira ne marome ne datero Wachake inde darega kodagero tamwana wachake inde darega kodagero rochake Dore wiki dare kaja chare moto amusha jana yotakuo Nyokwele watoka mwige gari nene na mehoda na mwisho wa wala wote dore kendo yoga toka Master wa mao Toto wa mao Tonyanda gatwa tomakonda kaigirira nyona katonyondo omodo yo dende na tonyanda omodo yo dende na tonyanda oge twachagia chakata mwana madiona ga tangagia tonyondo oge twachagia chakata mwana reune ndio yo no show you This is DJ D-Hunk the explicit. Daolago de mabibito, amo de ya nego tua macondo, que ya ria nueva la saisiga coa, la tía meñaga, tiene cuanaga, la tía meñaga, tiene cuanaga, oge doachagia. Takagata mwana madionaga tangagia tonyondo oge doajagia takagata mwana leune nioyo no shoiro Anoria dae teiria guitoga tanga Koraka boso sia nyunge ya makondo Mamodekere tondondare mwana Ina wa mwangi nderio katoarie Ina wa mwangi nderio katoarie Oge doajagia tekata mwana Madionaga tangagia tonyondo Oge doajagia tekata mwana Leune nioyo Nasio hiro Charles Karoli Mware mwe
ninge nendoe wega ndimwatidaga kwanyu na njorori mokero mithia mugie na tunyondo mokero mithia mugie na tunyondo ugindwajagia ndekagata mwana wandionaga tangagia tunyondo ugindwajagia ndekagata mwana riu ndinioyo nocio Nambesa siako na sinini nanginye na inya nditunyaga mundu kwire ni kabaru ligirwa mukeu wirwa kugukira ngana nguya thogwo The explicit. Mwanange ikaro ni kwivanga imbesa ndi nyingi no kwivanga uku ni kugwita gukururia wega uku ni kugwita gukururia DJ D-Hunk. DJ D-Hunk. Jirangonia jamba ngurehere maitwa yarire mutitu na kiinuka nangu munyamaria nyina ndari thayo kona tawa wakio kahorera ngurungaini mwanange ikaro ni kwivanga imbesa ndi nyingi no kwivanga uku ni kugwita gukururia wega uku ni kugwita gukururia Henry wa Triple Joy Builders kumakira wena tumundu tumenyerete muno ungomba kombaga na tuticokagia njurago ni mbesa na ngorwo ni urata tuniuru tutuna no ndi mubataire mwanange ikaro ni kwivanga imbesa ndi nyingi no kwivanga uku ni kugwita gukururia wega uku ni kugwita gukururia Injinia George wa Rungai indo ire moko Kwaririo ndu na undi ya kuri uro ya kinywa ya gwitu ikiuga ngemithano metanire ndundu tario itheru bane magitu osifu warokisheni mwanange ikaro ni kwivanga imbesa ndi nyingi no kwivanga uku ni kugwita gukururia wega uku ni kugwita gukururia Wakine mutorire ni muritu wendo waku isimatire athani kwaga mbeco kana mburi iria ya ibuku na wasigia wenjera irimo thiku kwaga mbeco kana mburi iria ya ibuku na wasigia wenjera irimo thiku mbeca ici turacaria nĩ ciake igũtũma tũhĩtanie na arata aciari makahĩtania na ciana ahunjia makahĩtania na cirika aciari makahĩtania na ciana ahunjia makahĩtania na cirika kanitha twĩkire biacara ũhunjia ndangari otherai mũciari nake kũmenya wĩna wĩra etagia ciake nĩakũrerire mũciari nake kũmenya wĩna wĩra etagia ciake nĩakũrerire mbeca ici tũracaria nĩ ciake igũtũma tũhĩtanie na arata aciari makahĩtania na ciana ahunjia makahĩtania na cirika aciari makahĩtania na ciana ahunjia makahĩtania na cirika
tondu thina werirwo nduri miri na mwana wikio ndagagamuthabia kugia indo nikio gegukura mata na guthengia arata muteteithania kugia indo nikio gegukura mata na guthengia arata muteteithania Nake mũtongu akoragwo ahana mũthamaki ire mũhiki teriragĩria maikaranie ndĩratũire njugaga niĩ ndĩ waku mainathi nĩkĩ mako kĩnenerie ngĩona ngandia hiki DJ D-Hunk. Ciria wahereire mũkũyũ harĩa arima ciarĩte awero ya wendo witũ no wendia nĩkĩo warĩ na ociwa citanũgwĩrĩ ũgeni tondũ nĩ woĩ marĩa turi makirie gũkinya maina cimire biũ biũ nĩ wadiga wadiga mbira notisi woi ngũgĩkatia wamamungorora nako wanja asari toronyo nako ĩna nĩ twagĩcigerio kana tũcokio nda Mũrĩmo witũ na wanyu maina wahakanĩtio nĩ ndaraca nene mũno yageraga mũgithi nĩ ndĩmwendanire gũikio rũĩ-inĩ ekindarĩ tũrĩngĩcanĩte na othambi tacio mbukũ ndikariganĩrwo nĩ haro nene ndahũrirwo gĩtumia na iki nginyagia hĩtũkĩri mũkũyũ kĩrabu moja matũhobanĩrie macũngĩrĩro ndakomire wodi ciumia ithatũ kaina timie biũ biũ nĩ wadiga wadiga mbira notisi woi ngũgĩkatia wamamungorora nako Sakolo Miramori tonda na ruta hanyu mũkawa-inĩ kũrugithia mami wanyu hatarĩ na mũcara endetio horo thĩno ithuothe tũrĩa hĩtũkĩri meciria ma mwĩrĩ makĩendaga ngagaya muoyo Rekai baba nĩoĩ ndirĩ na mũratonge ngoro igũrũ ti gwitũ Ngai nĩ ngũgĩkatia araika nĩ makajoya mandware igũrũ na ndigeciria horo arũme nĩ ndĩkenero maina timire biũ biũ nĩ wadiga wadiga mbira notisi woi ngũgĩkatia wamamungorora nako Nimechizi akiwala ite koroketia ngalivaitha gondangia yagagambule kitega kumine nimechizi akiwala ite koroketia ngemwana mothakane kenyenda yeria guoya ona metugo ekene mega nonge ninge kienda ngemwana mothakane kenyenda yeria guoya ona metugo ekene mega nonge ninge kienda yanda mwana tundundu Golo yako ndundundu Eria hitoka ndundundu Laikwa gedaka ndundundu The explicit DJ D-Hunk. Tukunayo ne makinya Kufata kinyama wetekere Kunipenda Akiwala itoke ikamia majerago sio moiti Kibaligi yako negongotia Nisiwezi Tondo kwa ya madengo loketia Ngemwana Mothakane kenyenda yeria guoya ona metugo ekene mega nonge ninge kienda ngemwana mothakane kenyenda yeria guoya ona metugo ekene mega nonge ninge kienda yanda ngona tundundu golo yako ndundu eria hitoka tundundu laikwa gedaka tundundu Emete atekereire ngũkenda yothe
Korone dawa ahete mango kenywa ciothe Moro ama oire tuyo ni angenetie Moro ama oire tuyo ni akoroketie Ngemwana Mwathakane kianyenda yeria guoya Ona mitugo Ekene mega nuonge minge kienda Onge mbwana Mwathakane kianyenda yeria guoya Ona mitugo Ekene mega nuonge minge kienda Yanda mwanda dundundu Golo yako dundundu Eria hitoka dundundu Sonia Muthenya wa mbere ndakuona nĩ ndakwendire nangĩtua na ngoro ngĩithaga rĩa Soniani mũritũ wa wendo nĩ kĩrĩa kiumaga ngoro ndagũthaitha ngurĩrĩria wĩtĩkie ti kwĩyugithia mũritũ wa wendo nĩ kĩrĩa kiumaga ngoro ndagũthaitha ngurĩrĩria wĩtĩkie ti kwĩyugithia ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩra ingĩthũra kũigua wega ndĩhĩtage mũtimo ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩra ingĩthũra kũigua wega ndĩhĩtage mũthamaki Philip Geithĩria Shiro wa Fast Auto Supplies Wambere nĩ ngatho kũrĩ Ngai na kũrĩ we nĩ kũnyendora ũguo atarĩ mũthutũkanio ing'ano cia marimũ ndingĩrathi ndĩnakĩo mũikari gĩtina nĩwe ũĩ na mweri agati ing'ano cia marimũ ndingĩrathi ndĩnakĩo mũikari gĩtina nĩwe ũĩ na mweri agati ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩra ingĩthũra kũigua wega ndĩhĩtage mũtimo ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩra ingĩthũra kũigua wega ndĩhĩtage mũthamaki Mheshimiwa Ruthi Waithera Shiro 30 watia Toni no kumbura ngoro ĩkĩre saĩni niĩ ndigũkũitha ũroraga ngahorera nĩkĩo ndĩtĩaga kinyũkĩtie na mwĩbuno rĩrĩa ndĩnyitĩire ndĩ thahabu ingĩrekereria nĩkĩo ndĩtĩaga kinyũkĩtie na mwĩbuno rĩrĩa ndĩnyitĩire ndĩ thahabu ingĩrekereria ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩra ingĩthũra kũigua wega ndĩhĩtage mũtino ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩra ingĩthũra kũigua wega ndĩhĩtage mũthamaki Dama wa Mobile Spares Saimwera watea salimiana Mombasa Etagwo kamwana no rĩu njĩtagwo ndathie Etagwo wambui no rĩu wĩtagwo mami na marehe mũcene tũmonererie gacĩra magerie mũnyaka andũ angĩthĩndigana rũĩ na marehe mũcene tũmonererie gacĩra magerie mũnyaka andũ angĩthĩndigana rũĩ ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩra ingĩthũra kũigua wega ndĩhĩtage mũtimo ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩra ingĩthũra kũigua wega ndĩhĩtage mũthamaki Samboro Nama Kira musakase Nikuwendo Oiga kwarerie singo ici thuranĩre Kereire rwĩmbo citiro rwa wendo Ndĩkara thĩ ngũkunyĩre gĩteno Igũtarĩrie thayũ ũrĩa we waheire Tondũ we tu Dire okay tu Dire okay Baby we tu Twega sitiro duragera no kahareria wega ngĩthĩrĩra ciugo cia hinya gũtĩraga ngakena Ngai
ngaigua wega ngatinda na gĩkeno tondũ enoe tu enoe tu dire oge tu baby enoe tu Jose wa Auto Empire no redia gari Ova mwama avocado Salimika dadi wajareire kayetu gatata no gesoko ketiarera dadi ngekenaga rere amaina tu bros ahorera kajeta baba mso todo enoe tu dire oge tu baby enoe tu John wa Paul Place Ilio wa boy wa Terazo Nama wa Mobile Spares Imu ya kwege sisio Ike gireka hedera dera ine Nanoge mwe sidi kinya meshiria Takinya mosi baby dago tareria Oka inya sidi daiva takena Todo enoe tu dire oge tu baby enoe tu DJ D-Hunk. Marea movito tirio dona mundo Donde siragia o caia dona mundo Oya todo yenga ya o mucha magia Oya tuendete yenga ya mola dime Lion Ngai vitwario aria kelenyaga Lion Nyumba ya mombi, nyumba ya yadimo It's DJ D-Hunk. Life in the mix. Nyumba ya mombi jenda warumena Nyumba ya mombi jenda gainegene Konegene ione momu mututu Inegene vito iga jamutwe Rai tutiko enyo na bebe tanguko Rai nike matigari mama umau Ale a mombi ne nyumbe yorume Venga komenya liokorie nyakero Tombo igatire na royo wanyora Adiokore hamwena watuoro Adiokore Ejogoma Anekore etago matariko Atuoro Ale mosinga awe onekera Rai Kusiro raka wangare na mbori Rai Kusire kasi ateo na ngoko Akwatikuga totire maetia Kwa mbeye metugo ya geni Makogoria mwende makorokire Makenga kweti origida divito Layo Tukererana ono makarera Toine Makoiga mbuma kikona mweteki Aradere mwa bikereria hii Tonine maini dadi Makuwa makuwa kiyeteri Makero era wea bina idaka
Thayo, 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 tuciragia ũguo tũgeni mũkuo. Thayo, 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 wĩra ndiũĩ ũtuonire na thakame. Ngwĩra yarugire mau yarĩrirwo nĩ atumia atatũ, gĩkĩrugĩrwo Gĩkũyũ Nyamĩrũ, nake mũrembo akĩmĩkĩra nyeni. Tũine thayũ, tũine thayũ, kaĩ mũtoĩ Dedan Kĩmathi. Tũine thayũ, tũine thayũ, mathenge mbai munge na mwanyama. Tũine thayũ, tũine thayũ, Ngai witũ tũnyenyekera. Roho ya nyati wawa Yarire gĩkaya itũ mũmenye tene nũme, ici nĩ cia kĩranjano no nginya tũciarie. Thirikari ĩno itũ nĩ tũmĩtĩte mũno, no nginya mũgĩtũrore wega. Mbeũ njĩthĩ gũtirĩ mawĩra no nginya tũrorwo, gĩthomo nĩ tũthomete na gũtirĩ wĩra. Na guka Kibaki atigire aiga tũthome, gĩthomo nĩ bunguro ya maica nĩ thomete. Mbeũ njĩthĩ tũrore na kũnĩkio ngwatĩro, gũciara ndere na kĩna gũtirĩ wĩra. Gũciara ndere na kĩna gũtirĩ wĩra. Jokes aside, it's now time for some serious African music. Beat to beat, back to back to back. Materire kumera tumuhe mawĩra, na tũkĩhinga karĩko rĩmwe na mawĩra. Kaĩrĩ umwariganĩrwo nĩ ũndũ mũgogoteni, bodaboda na mama soko tũrore naku. Dadi wa Kenya tũthondekere uchumi, maisha meigũrũ bodaboda mone kĩndũ. Ũkamaroro matigathĩnio marĩ kanjũ, rekio njambeno nĩ kũrũgama na ndwa matatũ. Mbeũ njĩthĩ tũrore na kũnĩkio ngwatĩro, gũciara ndere na kĩna gũtirĩ wĩra. Gũciara ndere na kĩna gũtirĩ wĩra. From the motherland, Kenya to the streets. This is DJ D-Hunk the Explicit. Walewa maitokora na kuno kinya osae, kana kito Kenya matitirie mwiroko. Jabumbura ngao kinya nyere kuiyoretemu, kana keno kunywa mati turagia thidi. Asiari na ukaya oito kaimerako, airetu miji taya tukomendi yako. Naroro tare jaoro tire narosio, aruri jabase boro ingwezi. Beo jele torore na kundeke yo ukwate, Osiara dere na kina, Osiara dere na kina. DJ D-Hunk. Kamutona gathinoyo nakondone wakihuthio ikarathi twaranirie yagianekitumi mundu muthigwe theneke nigitikia murutani yathire na imaramari munjĩrĩra kũnjĩra we okeka ndũgatonga ũcio nĩ ũrutani wa ihe wahunjĩirio nyũmba itũ gĩtarĩ kĩngĩ matano nĩ marĩhi moragũri mũratere
nanga Yamiekebe watho-ine na uira-ine wa mutumbi Yagianekitumi mundu muthikwa theneke Nigitikia murutani yathire na imaramari Unjerera kujera weokeka ndugatoka Ucio ni urutani wa iye wa ujirio nyumba itu The Explicit. It's DJ D-Hunk. It's DJ D-Hunk. Ona meguda ragura giakaga nyumba karigo kiaragera andu iguru riria atagathie riria twaregire mwathwo ni njirira kia mutumbi hindi ona urio mathina maumbirire thĩ ta itu anabii ona hutia makiria muri wa rũrũ makirigwo rĩrĩa teo makiambia kũruma ũmbi Yagianekitumi mundu muthikwa theneke Nigitikia murutani yathire na imaramari Unjerera kujera weokeka ndugatoka Ucio ni urutani wa iye wa ujirio nyumba itu Mathaurĩra ndeto icio ngĩmenye nĩ atĩ gwathire Koime maeni thutha ngĩraga ndĩ watho-inĩ Kaĩ kwĩna ngarĩki gwĩhumbĩte rũa rwa ng'ondu Tondũ ndĩrona o mũndũ aratũmũrĩria mandĩko Nĩma nĩ kũrĩ maheni thĩinĩ wa ũhoro wa ma Nĩkĩo mĩario ya kũnyenya ĩgatagatĩ ka ũma Wĩ nĩ kĩũmbe gĩa tũthegethege tĩri wa thĩ Nĩkĩo moigaga atĩ mũndũ ndagĩathĩka arĩ na mwĩrĩ Yagianekitumi mũndũ mũthikwa theneke Nigitikia murutani yathire na imaramari Unjerera kujera weokeka ndugatoka Ucio ni urutani wa iye wa ujirio nyumba itu Okuolenge mburu wa waja The Explicit. Ukimenyana yare na nderu nishamerire Mondiko imiarora tanguku Yini ngwendete Noni uli ithero Tigaga ithero Darine Ripragaga ndebe Darine Ripragaga ndebe Mukulia witu Mukatuhikanie Katuikaranie Jambine tuzio Muthito Mukeiriria gatumbo From the word God Yenda kwirire Ikaire wegano Indo irimo Nitukurima Inde mukuhe Noti gutinio Ande mugima Ningeti do ciakwa ciothe nguhe Ningeti do ciakwa ciothe nguhe Ticiothe Ukatuhikanie Katuikaranie Jambine tuthio Muthito Mukeiriria gatumbo Mungai wa kandara Inde musheke Noti hakiri Ucio ni mumbere Nondiaga Mwiri ukangathia Ithithinaga Inioro ng'ombe Cioti mũrimo Natio Nĩ kuonga mũno Natio Nĩ kuonga mũno Ndĩkinyire Ũkatũhikanie Ũkatũikaranie Njambi-inĩ tũthio Mũthito Mũkeithĩria gatumbo Mauro Ndego Wakiroche Breweries Ikinya tu brother Twere icijero Cietagwo njago Nĩciakĩruka Gwitũ imera Gatwa gũcuca Hĩndĩ kĩhara Haha gũtotia No nĩ kwĩhara Mũtwe njambi nĩ matarania Mũtwe njambi nĩ matarania Ũkatũhikanie Katũikaranie Njambi-inĩ tũthio Mũthito Ũkeithĩria gatumbo
Gathua okumana loitotok inde tulema kuirukireru tigothe neguo icio nĩ maitiga ngũmakie wona njikĩtie sati tahuko ĩyo ti njagatha gwitũ njambi matũũre ikonyo gwitũ njambi matũũre ikonyo ũkatũikarania katũhikanie njambi-inĩ tũthio mũthito ũkĩithĩria gatumbo Kiharati kwa General Japanese Kiaragia muno Natigua yande Natikuligwo Harerukire neho hariku Gide muthitu Nangahunyuka Kakara gitano hakinya wendo ni kuigwira hakinya wendo ni kuigwira Omo John Ngororoyo Tiroyo banga Tiroyo na mwaki John Ngororoyo Ulio natanga Ngeya andikagira Yenu hakinya na kaime Hala Okay Ulio kaga Oi, oi, now, oi, now, hear this. Now hear this. Ahora igual llega a Mubeki. Ahora igual Tevoro. Yamano wa marafiki zako ule maligiti From the motherland, Kenya to the streets. This is DJ D-Hunk, the explicit. Beat to beat, back to back. This is DJ D-Hunk.